Thikiriria uhoro wake mutheru muno, ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa mĩĩrĩ itu ona ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha inyuothe muri haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na migambo mihoreru, nigetha mahoya maitu makinya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nituge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, ningi wĩ tha mũno, nĩ kwĩhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tugaturura ta mbũri ciũrĩte ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩtwĩhĩtie maathani maku matheru, tũtikĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, gaikire arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Nĩngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani, nĩekũnjĩta harĩ we atherie ngoro. Nĩngũũka Jesũ, njoke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩ na thakame yaku, ũkandĩo mũgocu thĩinĩ waku ũhe, ngoka ndĩ mwaganu mũno, gũthirie kwagana. Nĩngũũka Jesũ, njoke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩ na thakame yaku. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtanda mũndũ mwĩhia kwe, no makĩrĩenda atiga waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake ta ithuĩ arĩa maherete, atĩ nĩmagakirĩrwo mehia mao na mehererio. No okiragĩra Ngai na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ nĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha rĩrĩa matukũ maitũ magathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tũmũraihĩra mũcitũ, Ngai kĩhiũhe gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Ngũgoca Ngai ngorokenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ngũgoca Ngai ngorokenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Wendo we wiki wagĩrĩire, wendo we wiki kũinamĩrĩra, wendo we wiki mũnene wa ita, ndakũmbararia na ndakũgoca. Igoro na indo ciothe twonaga na
kũgocage na kĩona igũrũ na irio ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki kũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita na kwambararia na nakũgoca rũrũmũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku mũrũ igũrũ na maũndũ mothe tiga na ũhoti nĩ ciaku Baba rũrũmũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku mũrũ igũrũ na maũndũ mothe tiga na ũhoti nĩ ciaku Baba we nowe wiki we nowe wiki kũinamĩrĩra mũnene wa ita na kwambararia na nakũgoca. Jambo ritũ rĩa mbere nĩ kuma Isaia 22 kwambĩrĩria hau mũhari wa 22 nginya 26. Namba cia kuona narua 835. Ngũthoma. Kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi rĩ, gagĩkĩingĩra kĩande-inĩ gĩake atuĩke mũhingũranĩri na gũtigĩa mũhinganĩrĩria na ahinganagĩrĩrie na gũtigĩa mũhingũranĩri ona atĩa na ndĩmũhorere handũ harũmu aikare ho ta mũcumarĩ ũhũrĩirwo handũ ũtuĩke o gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩriri thĩinĩ wa nyũmba ya ithe nĩwe ũgacokerio riri wothe wa nyũmba ya ithe ta ũcurĩtio harĩwe na watuĩka nĩ ũndũ wa njiaro ciao kana arĩa mongereire thĩinĩ wacio o ao matarĩ kĩene njiaro ciao arĩa mongereire thĩinĩ wacio ona arĩa matarĩ kĩene no makahũcĩrĩra o ta matari o ta indo cia mũthemba wa ikombe na mũthemba wa ndigithũ. Na rĩrĩ nĩ ũhoro wa mũthenya ũcio rĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩ mũcumarĩ ũcio wahũrĩirwo handũ haguo ũikare ũrũmĩte rĩ, nĩ ũkamunyũka ũkũrwo ũrekio thĩ, naguo mũrigo ũrĩa waũritũhĩirie weherio, na gũkorwo Jehova nĩwe warĩtie ũhoro ũcio. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ithomo ritũ rĩa kerĩ nĩ kuma kũguũrĩrio 3 kwanjĩrĩria hau 7 nginya 13. Namba cia kuona narua nĩ 1395 na nĩ ngwanjĩrĩria.
Nake mũraika wa kanitha ũrĩa wa Philadelphia akĩmwandĩkĩra atĩrĩ, ũguo nĩguo auga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩ kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa kũũhinga, ningĩ akahinga na akauga nĩngũhingũra. Atĩrĩ, nĩnjũĩ ciĩko ciakwa, atĩrĩ, nĩnjũkĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, ũtariĩ ũngĩhota kũũhinga. Nĩnjũĩ wĩna hinya hanini, na nĩũtũire ũmenyereire uge wakwa, na ndũigana gũkaana rĩĩtwa rĩakwa. Atĩrĩ, nĩngũkũhe amwe arĩa a thunagothi ya Saitani, arĩa moigaga nĩ Ayahudi no tio, nĩ kũhenania mahenanagia. Atĩrĩ, nĩngatũma moke moimanĩrĩre mbere ya magũrũ-inĩ maku, na mamenye atĩ niĩ nĩngwendete, tondũ we nĩũtũire ũmenyereire uge ũrĩa wakwa wa ũkirĩrĩria-rĩ, niĩ naniĩ nĩngagũikaria ihinda rĩrĩa rĩa kũgerio rĩrĩa rĩgoka mabũrũri mothe, rĩgerie arĩa matũire gũkũ thĩ. Nĩngũka o narua gwatagĩra maũndũ marĩa wĩnamo. Mũndũ ona ũrĩkũ ndakanae gũthiĩ na thũmbĩ yaku. Ũrĩa wa gũtoorania-rĩ, nĩagamũtua gĩtugĩ gĩa hekarũ ya Ngai wakwa, na ndarĩ hingo agacoka kuma kũu. Ona-rĩ, nĩngũmwandĩka rĩĩtwa rĩa Ngai wakwa, ona rĩĩtwa rĩa itũũra rĩa Ngai wakwa, nĩguo Jerusalemu ĩrĩa njerũ ĩrĩ ya kuuma igũrũ kwĩ Ngai wakwa. Ona nĩmwandĩke rĩĩtwa rĩakwa mwene rĩrĩa rĩerũ. Rĩu nĩ rĩo ibuku rĩa kerĩ. Nĩngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani, nĩngũnjĩta harĩ we, na nderie ngoro. Nĩngũũka Jesũ, njũke harĩ we, nderie ngoro yakwa-rĩ, na thakame yaku, ũkandĩa mũmocu. Hinya waku ũhe, ngũũka ndĩ mwaganu mũno, ũngirie kwagana.
tũcũthĩrĩria mũtharaba na etĩkia a thĩ yothe tũkumbũra ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyariirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩakoima kũu oke gũkũacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kwĩrwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũcagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩrĩamũrwo ũthamaki waku ũũke gũkũ thĩ o ta rĩĩkaga kũ igũrũ na ũtuere mehia maitũ o ta rĩu ndũgatware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Thikagĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Mwathani humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthaithanĩrĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute Roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Ndirĩ ndona ũndigĩte Kano gĩa ũnene ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩhio ũkanjohera na ũkariganĩrwo nĩrithĩria ũgũtũũkia Kiumia wa 11 thutha wa ũtatũ, the 11th Sunday in Trinity. Tũhoe. Ngai we wonanagia makĩria hinya waku ũtangĩkĩrĩka ũkĩiguanĩra tha na ũkĩigua kĩeha nĩ ũndũ wa mathĩna ma andũ aku. Kĩra Mwathani mũthenya ũyũ na kiumia gĩkĩ kĩa mũico mweri wenana tũhe wega waku Mwathani Ngai wa gũtũigana nĩgetha ithuĩ Mwathani tũthiĩ na mĩthiĩrĩre yerekanĩire na maathani maku na ningĩ Mwathani tũhingagĩrio ciĩranĩro ciaku njega no mũno Mwathani tũkagaĩrwo ũtonga wa igũrũ na mĩrango ĩrĩa Mwathani Ngai ũrĩtũhingũragĩra nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Wĩ Ngai
kerĩ na nĩ ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkuu aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũtũragia andũ getana igũrũ, titũtũragia andũ gethaitha Ngai. Tũhoe na thara ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. We mũrangĩri, rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watũga mwaki wa nyũmba, ndakũhoya njakĩre no, tondũ ũcio kwĩyakĩra noire momoka. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga nĩ kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ William Ruto na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo na rĩ. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera abathiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũthaithĩra bishopu waitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkirie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrie na mũtũteithie Jesu Kristo atĩo. Kahinda gaka nĩ gagũkira ki na gwĩthaithanĩrĩra mbere ya Ngai. Gĩkiumia kĩa mũico kĩa mweri, tũhoe Ngai atũhe wega wake, tũgĩe na kahinda ga gũkira ki na kwĩhoera. Tũkirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, hinya waku Ngai no ũngĩwĩtiria. Ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ na kũmenya atĩ roho waku e hamwe na ithuĩ. Tũgĩgũthaitha, nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ, moĩ nĩ twamambararia o ũmwe wao harĩ we. Honia arĩa arwaru, hiũkĩria arĩa akuũ ngoro-inĩ, cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo,
na arĩa me nduma-inĩ monia ũtheri. We ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, na ũgatũma kũũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ. Ũgatũnogora tũkagĩa gĩkeno na thayũ, ũrĩa thĩ ĩno ĩtaheanaga. Amũkĩra ngatho, riri na ũgooci rĩu na hingo ciothe. Tũhoe hamwe na ihoya rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩweranĩire hĩndĩ ĩrĩa makaumĩrĩra harĩ rĩĩtwa rĩaku, nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda. matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira, matukũ marĩa ma tene na tene. Mwathani agocwo. Hau nĩho twamba gũkinyia gĩcunjĩ gitũ kĩa mbere gĩa gũcũkũra kwa rũcinĩ. Kahinda gaka ngwĩhoya ithuothe tũrũgame nĩgetha welcome gĩkundi gĩa praise and worship, nĩgetha tũgĩe na kahinda ga kũhoya na gũthathaiya Ngai. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ gũkorwo mweri ũcio nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ na nĩ tũmuonete. Na rĩu nĩ ihoya ndĩrenda tũhoye atĩ ona mweri ũyũ tũraingĩra wa September, wĩre Ngai nĩ ũrenda kũmuona famĩlĩ-inĩ yaku, mawĩra-inĩ maku, maũndũ-inĩ maku. Mũthaithe no mwĩre nĩ ũrenda kũmuona.
gwenda tu uge ukiugo kemwe joege fare nede tware mwera kohitokera metoda ona nakame ware ngora wameya makwa negetha moyo tugerege
Kuigua kanitha ukihoya tondu kitukaga nyumba ya Ngai nigetha tuge na ihinda ria kuhoya ke Ngai aigue mundu wake uramuthaitha rucini ruomothe ke Ngai aigue mundu wake uramucokeria ngatho ni undu wa mweri wothe wenana ke Ngai aigue mundu uramwira ni amwihokeire ona mweri wa kenda. Kindly take your 1 or 2 minutes and thank God for his faithfulness, thank God for his grace. Abararia Ngai ni tondu Ngai ni mwega, hau ukinyite ni hinya wa Ngai, uguo hana ni Ngai ugwikite. Mucokerie ngatho Mwathani, mwire Ngai ni ukwenda gutongoria na mweri wa kenda, mwire Ngai ni ukwenda atongorie family yaku, mwire Ngai ni ukwenda kumuona na ni ukwenda kunyitana guoko. Abararia Ngai. Kanisa tuombe, kanisa tuombe, tuombe familia zetu, tuombe nchi yetu ya Kenya, maisha yetu, tuombe biashara zetu, tuombe ambao ni wagonjwa, tuombe ambao wamefika mwisho, tuombe ambao wako chini sana, wakumbuke kwake Mwenyezi Mungu, wapeana mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Ririkana mundu ucio taraigua wega, ririkana mundu ucio wina mathina, ririkana thabari mbere yaku, ririkana ciana citu cie cukuru. Hoya mundu wa Ngai, Ngai nĩ aiguaga mahoya, Ngai nĩ acokagia mahoya, Ngai nĩ aringaga ciama, Ngai nĩ ahingũraga mĩrango rĩrĩa tũkũmũhoya, Ngai nĩ amomoraga ũthamaki wothe wa nduma rĩrĩa tũkũmũhoya. Abararia Ngai, mwĩre Ngai nĩ wega, mwĩre Ngai thengio nĩ ũndũ wa mĩeri 8 thĩinĩ wa mwaka ũyũ, mwĩre thengio nĩ ũndũ wa mweri wa 8, mwĩre thengio nĩ ũndũ wa mweri wĩ mbere itũ wa kenda. Mwihokere Ngai maundu maku, mwihokere Ngai thabari ciaku, mwihokere Ngai mawira maku, mwihokere Ngai mucie waku, mwihokere Ngai mirigo iwe kurituhiire, mwihokere Ngai maundu mau maraguthĩnia, mwihokere Ngai rucio rwaku tondu Ngai nĩ akũĩ, nena mũbango mwega, nena rucio rwega, nena meciria mega. Muaminie kesho yako, muaminie familia yako, muaminie mipango yako, ataingilia na mipango yako itafaulu katika jina la Yesu. Twakuinua Mungu Baba kwa sababu watupenda, kwa sababu watujali, kwa sababu kuna mpango, twajiweka mikononi mwako. Tondu wewe Ngai na Ngai wi mwihokeku, ni twagucokeria ngatho Mwathani na ni twagutia tondu wewe Ngai mwega. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa irathimo mweri wa 8 iria ũratũrathimire nacio. Thengio Ngai nĩ moritũ tũragereire, na Ngai ndũnareka tũhotwo tondu ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũtoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Na rĩu Ngai twakwĩhokera mũtũrĩre itũ, twakwĩhokera maũndũ maitũ mothe Mwathani, twaririkana andũ aitũ Ngai o harĩa marĩ, arĩa mangĩkorwo me moritũ-inĩ Ngai maririkane. Ngai twahoera thabarĩ ci mbere itũ, Ngai twahoera mawĩra me mbere itũ, Ngai twahoera bamĩrĩ citũ, twahoera bũrũri witũ, twahoera kanitha witũ, twahoera maũndũ maitũ mothe Mwathani. Tũkĩhinga mweri wa 8 Ngai tũkwenda ũrĩkanĩrĩrie na ithuĩ, na tũkĩambĩrĩria mweri wa kenda Ngai ta bamĩrĩ ya Q-River twahoya Ngai ũtũnyite na guoko, tondu Mwathani itanya ritũ Ngai nĩ gũtũkenia. Kuria turagukenirie mweri wa 8 thengio Ngai tũrathime, kuria Mwathani tũrakwĩhirie Ngai tũiguĩre tha. Rĩu Ngai tũkĩingĩra September Ngai tũnyite na guoko. Mũndũ wa Ngai ambararia guoko gwaku, wĩhoe ihoya rĩrĩ, nyita guoko Baba rũgendo-inĩ rũrũ. Tell God to hold your heart.
wetu asubuhi ya leo. Amen. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Aya, jirani mwirega na kesande mwire. Welcome to the house of the Lord. Amen. Hallelujah. Wapi makofi, shango na vigelegele kwa Yesu. No amugeithia wega, kimuhe high five kingi mwire karibu sana katika nyumba ya Bwana. Na thida twaranite na ithuĩ mweri mugima itiguo. Na thida tiguo. Ni atwaranite na mweri mugima. Tukimwire ni thengio. Hallelujah. Wapi makofi, shango kwa Yesu, makofi ya juu. Listen. Maria utekaga nemega na mai. Yoige kwera tsabai wako mwenye. Itoya yekobe kiono kiwangu. Na yone amekete niwe na modeni. Kwera newe ketewe. Eko watanera tekengene. Oka anawenga ihu wakanyai. Ena igaliwe. Amokera. Okera karo newe ketewe. Eko watanera tekengene. Oka anawenga ihu wakanyai. Ena igaliwe. Wapi makofi ya tutuni? Makofi shangwe kwa Yesu. Ate nani utoe na mareto makwa korago yoine roho takai wakega kegoro kuribe amokera amokera niweketewe ingotanira tekengene Bye.
When my
Kirima-inĩ mena vya mbali makera na marute magongona Ngai wa marĩ kũrema mũnabii Elija harĩa Karimeli Kirima-inĩ mena vya mbali makera na marute magongona Ngai wa marĩ kũrema mwaki kĩagĩra kĩgongona kĩagĩra Nĩtondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Irene More kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Ate kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. You say nĩtondũ kĩagĩre Irene More kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Wapi shangwe na vigelegele. Thank you so much our praise and worship. Mũgũtũhe rwĩmbo nĩgetha arĩa mena magongona mao ma ngatho marehe tucoke tũrũmĩrĩrwo nĩ arĩa mena pillars na tithe thutha ũcio kwaya meharĩrie magoce Ngai na rwĩmbo. Ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte iraĩ Mwathani nĩaranjeheririe arandwara thabarĩ ya irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte iraĩ Mwathani nĩaranjeheririe kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩrĩa tika kĩa ũmũthĩ thanathanagia irathimo na mũthenya Sondo Ngai na ndũrage handũ hamwe o mũthenya kĩraũndũ merũ o mũthenya kĩraũndũ merũ thĩna wa ira nĩguo ũira wa ũmũthĩ naguo wa ũmũthĩ nĩguo ngaganaga rũciũ ndingĩraga njĩra ya mũthiũrũrũko ũmũthĩ nĩũĩ na rũciũ gwakĩo no ikinya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩrĩa tika kĩa ũmũthĩ na mathamagia irathimo na mũthenya Sondo Ngai na ndũrage handũ hamwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe we wĩ Ngai na ũgũtũũra wĩ Ngai tene na tene we Ngai no ũmenyaga ũrĩa gũkĩaga na ũrĩa gũtukaga we Ngai mĩtũũrĩre itũ yothe Mwathani Ngai ĩkoragwo moko-inĩ maku na Ngai nĩkĩo nĩtuoka mbere yaku rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na mũno Mwathani andũ aya ndungata ciaku mathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai moka na magongona ma ngatho nĩgetha Mwathani Ngai magũthukĩre omwe wao Mwathani nĩegũtara ndathimi omwe wao Mwathani nĩegũtara mawega omwe wao Mwathani nĩegũtara wĩhokeku waku andũ a Mwathani marora mawĩra marĩa marutaga andũ a Mwathani marora bamĩrĩ ciao andũ a Mwathani marora ũrĩa ũtwaranĩte nao Mwathani mweri ũcio wothe wenana andũ a Mwathani maigua matigũikara thĩ nĩmegũkĩra ta mũtumia ũrĩa wĩtagwo Hana thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro moke Ngai nĩgetha makwĩre thengio mũno Mwathani tũtingĩhota gũtara Mwathani maũndũ marĩa mekĩire no ngoro-inĩ cia andũ aya na meciria-inĩ mao Ngai ũmwe wao wena gĩtũmi na itũmi nyingĩ Mwathani cia gũgũcokeria ngatho na ndahoya atĩrĩrĩ Ngai na ũndũ wa hinya wa kĩgongona gĩkĩ na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa gĩtũũraga tene na tene Ngai andũ a Mwathani Ngai makiuma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai maume na kĩrathimo gĩaku na makĩingĩra mweri wa Septemba Mwathani Ngai tondũ we nĩwe mũrathimani Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmarirĩra ũru wothe Ngai na mĩbango yothe Mwathani ĩna andũ aya mbere yao Mwathani ndahoya ĩkinyanĩre na yagĩrĩre
kimahe kiheo giothe kiega mwathani meriragiria, mahe gikeno, mahe thayo, maturie mena ũgima wa mwĩrĩ, rathima indo cio mwathani Ngai iria matigia na thutha, matheremie Ngai no matongie, ke mwathani Ngai maũndũ mothe marĩa mekaga, Ngai mone wega waku na kĩrathimo gĩaku, na hangĩkorwo he ihoya ũmwe wao arũgamia harĩ we Ngai, hĩndĩ ĩno mwathani ĩkũrehete igongona rĩake, Ngai ũroigua ihoya rĩu, na niĩ nĩndamarĩria marothiĩ, na Ngai ũromahingĩria o ta ũguo makũhoya, kĩamamũkĩre mwathani na wamũkĩre ngatho ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai amũrathime. Kũhonokania nĩ gwaku we Mwathani, na weriragĩria mũndũ wothe kũmenye, agũtaũkwo na menye mĩrĩre yaku, na nene waku na hinya waku. Kũhonokania nĩ gwaku we Mwathani, na weriragĩria mũndũ wothe kũmenye, agũtaũkwo na menye mĩrĩre yaku, na nene waku na hinya waku. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya nĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya nĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Itagĩrĩ na Roho waku Mũtheru, ingĩhota gũkũmenya Mwathi wakwa, ndeithia kwĩnyihia na gũtũũra ndĩ mũthingu, nĩguo Roho waku atũũre thĩinĩ wakwa. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya nĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Gũtĩa mũno Mwathani nĩ ũndũ wa andũ aya moka, Ngai moka na gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, na angĩ Mwathani moka na itugĩ, nĩgetha Mwathani a itugĩ matirĩrĩre wĩra waku Ngai, na wa Mwathani Ngai marehe gĩcunjĩ nĩgetha wĩra waku ndũgakwame, na ũtungata Mwathani Ngai wa kanitha ũyũ Mwathani ũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno Mwathani tondũ andũ aya gũtirĩ ona ũmwe wao Ngai ũtoĩ, kiugo gĩaku Mwathani kiugaga ũtwandĩkĩte rũhĩ-inĩ rwa moko maku, maitho maku Mwathani Ngai nĩ monaga, ona Mwathani Ngai ugaga atĩ mũtumia no ariganĩrwo nĩ andũ ake, no we Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũkariganĩrwo nĩ ithuĩ. Tambararia andũ a Mwathani na kũrĩ we, amwe nĩ a biacara, angĩ Mwathani nĩ mĩgũnda, angĩ Mwathani nĩ arĩithi a ũhiũ, angĩ Mwathani marutaga mawĩra ma moko, angĩ Mwathani nĩ kwĩyandĩka, na arĩa angĩ Mwathani Ngai nĩ mandĩkĩtwo, na nĩ moka Mwathani Ngai nĩgetha makũrehere gĩcunjĩ gĩa 10 ona pila Mwathani, tondũ Mwathani andũ aya nĩ aku, na kĩrĩa gĩothe Mwathani Ngai menakĩo no gĩaku. Moe Ngai nĩ ndakũhoya, na tondũ we wĩ Ngai wa ma, na ugaga Mwathani rĩrĩa twagũtungata, Ngai nĩ ũrĩtũtungataga, rĩrĩa Mwathani twehokeka harĩ we, nawe Ngai nĩ ũrĩtuĩkaga mwĩhokeku harĩ ithuĩ, tuĩka mwĩhokeku kũrĩ andũ aya, iria Mwathani matigia, Ngai cirathime, no cimenyerere, rathima mĩciĩ ya andũ aya, rathima mawĩra ma andũ aya, rathima makinya ma andũ aya, na meciria mao magĩbanga na ngoro ciao, Mwathani ũkamatongoragia, mĩbango yao yothe Ngai ĩkagĩrĩra, na ũngĩkona ũru Mwathani, ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugaga, atĩ Mwathani twatuĩka ehokeku, ũru wothe nĩ ũrĩ ũthengagia, meheranie na ũru wothe, na memenyi na mĩrimũ, na maũndũ mothe ma ngoma, Ngai aya nĩ ndamairigĩra, na nĩgetha Mwathani kĩrĩa matigia, marĩe na thayũ, magakoma na thayũ, magokĩraga na thayũ. Aya Mwathani mone wega, rũciũ rwao rũgacĩre mũno, na rwagĩre mũno gũkĩra ũmũthĩ, for the glory and honor of your name. Ndakĩmarĩria kĩrathimo, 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 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, na Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na mũrĩme gũkumia. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya nĩ mbere yaku, nĩ
na maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Ndikwenda gũcoka haha rĩngĩ nĩgetha tũhunjĩrio na twarĩrio, no ndaigua nĩ wega kũmũgeithia. Nĩ mwageithĩka? Ka mũtarakĩgeithĩka wega, nĩ mwageithĩka? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kenyiti andũ aya ũgeni nĩgetha maigue nĩ manyitĩtwo ũgeni. Ũmũthĩ nĩ mũthenya twĩtaga Professional Sundays, na Ngai nĩ atwarĩirie mũno tũkĩgĩa na group ya professionals, na group ĩyo ĩna matanya maita merĩ. Ũndũ wa mbere nĩgetha tũ network. Kũ network nĩ kuga ũmenye ũrĩa mũtungatĩri ekaga na nimenye ũrĩa wĩkaga, tondũ no tũteithanie. Na itanya rĩa kerĩ nĩgetha tũgakũhe mweke ũgatungata na gĩthomo kĩu ũthomete kana kĩheo kĩu Ngai akũhete, tũgakũhe mweke ũgatungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Tathikĩrĩria mũndũ wa Ngai, thĩ ĩno nĩ kũrĩ andũ erĩ athomu mũno, two learned people in the world. Andũ a mbere arĩa athomu mũno nĩ mawakiri, na Ngai nĩ mwega. Ũmũthĩ twĩna mawakiri merĩ me haha mbere, ndiĩ kana mau mangĩ nĩ ma Gen Z, wakiri Njoroge, wakiri Mushiri, ndiĩ kana nĩ makinyire, no magĩkinya no megũka. No mawakiri nĩ andũ athomu mũno, na ũmũthĩ twĩna mawakiri na nĩ mathomu mũno. Andũ arĩa angĩ athomu mũno, na gaka ndũkanariganĩrwo, nĩ theologians. Theologians nĩ kuga mũndũ ta mũtungatĩri wanyu. Na rĩu nyũmba ĩno twĩna andũ acio othe, twĩna wakiri na twĩna kĩ? Mũtungatĩri. With us we have wakiri Joan Wamboi. Kindly let's appreciate our daughter. She is one of us in this church. Na nĩ atwarĩirie wega mũno gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Property ownership. Na atwĩra gũtirĩ hĩndĩ mũndũ atangĩambia kũgĩa na property. Na niĩ nĩ ngenire mũno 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 mũno. Thank you wakiri. In a minute kawĩre andũ aya wabici ciaku cikoragwo ha. Niĩ no warutaga wĩra wakwa ndanyitwo na gũkũ, nowe ndũhũragĩra thimũ twagĩa na mathĩna, tondũ na atungatĩri no makĩgĩa na mathĩna mũtũrĩre-inĩ. Njĩrĩgĩte gũtunywo mbia ngamũhũrĩra ngamwĩra tũgũcio na atĩa, akĩhũra thimũ ĩmwe tu. Rĩu ĩra andũ aya rĩtwa rĩaku na ngoma mwe gũkũ, introduce your mom and then you tell us about your offices. Praise God, church. Amen. Hey, mutiraki gwikana mwagĩuka mũnyuĩte cai. Praise God. Amen. My name is Joan Wambui. Maita maingĩ njaragia Gĩthũngũ nĩ gũkĩmenyera, no nĩ ngũgeria as much as possible to speak in Kikuyu. Ndutaga wĩra wa wakiri, mũtungatĩri nĩ client ũmwe wakwa. I have a few other people's faces I can see, others are not present, but I am very passionate about property law, but I am not constrained to property law. Nĩnjĩkaga maũndũ mangĩ, nĩtetagĩra andũ, ũngĩnyitwo nĩ thigari makwĩre wĩna cira, no ũhũrĩre thimũ, and other things. But my major is property law, anything to do with ownership of property. I had a very good discussion with the morning service, the first service. We talked about ownership of property. I do not want to get to it because my colleague will do that. I have an office along Kiambu Road, Etawa Joan Wambui and co-advocates. Kindly let us support our own. I know there are people with lawyers in their family, but it is always gracious. We are always very humbled when somebody calls us from church. Agatwĩra ndĩrahĩrwo namba yaku, ndĩrerirwo nĩ waragia kũu kanitha, and you support our business and we are very grateful. My mom was present in the English service, so I can only see very familiar faces, and I'm very humbled to be here. Thank you, Mchungaji, and thank you for this opportunity to just say hi. Thank you so much. Ucio no wa ACK St. Peters, Kiuliva, ucio nĩ witũ, au ciarĩra na kolera, andĩra mwendirie. Koguo nĩ witũ mũno. Twĩna wakiri ũngĩ witũ, tagwo Madam Faith. Madam Faith nowe ũgũtwarĩria. She'll have her time to talk to us. We nĩ aragia Gĩkũyũ kĩingĩ mũno na kĩega mũno, koguo ekũmwarĩria Gĩkũyũ nĩgetha kaũndũ karĩa guothe gatũraga gagũthĩnagia, kamũgũnda kena cira, mũtumia waku gũtinda agĩkũmakia nĩ egwĩka divorce, ũrĩa ũngĩka, tondũ atumia nĩo matindaga makiuga nĩ ngũra. Rĩu wakiri ena anja cia maũndũ macio mothe, na ihinda rĩu rĩakinya nĩ egũtwarĩria. Let's appreciate wakiri Faith
Ngai akũrathime. Twĩna wakiri ũngĩ ndikana nĩ makinyire acio Gen Z thikũ ici matirerwo rĩu megwĩka tuma na wakiri Mushiri Kevin. He has not arrived, but the dad is here. It's also good to recognize you are a dad to a lawyer. Our vicar's warden son is a lawyer. Let's appreciate Wakiri Mushiri. Thank you so much. Na Joan, the famous Nina wa Joan. Joan Nina Wakiri. Dekane okire. Wakiri Joan. Wakiri Joan. Is mama around? Na akania ciarĩte Wakiri. Aiko matire kuo, ona matari kuo, reke ituma appreciate. Thank you so much. Tukiharĩria nĩgetha tuthome. Twarĩkia ibada, nĩngwenda gũtigwo very briefly na andũ arĩa mathomaga mathomo toguo matũthomera na arĩa matongoragia ibada. Mũndũ wothe ũthomaga mathomo na ũrĩa ũtongoragia ibada na arĩa maratũtongoria na nyĩmbo kuma kwaya na praise team. Mũndũ wothe ũtongoragia ibada cia kanitha nĩngwenda gũcemania nao very briefly gũkũ boardroom. Ngai amũrathime na tũgĩe na Sunday njega. Karibu kwaya, mũgoce Ngai na rwĩmbo.
Notices. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ tondũ wa ageni, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Peter wa Ngai wa Mwangi, na Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Handũ-inĩ ha athuri a kanitha, tondũ witũ nĩ mũtungatĩri, ndĩrenda kuoya kanya gaka kũmũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wanyu wa St. Peters. Na angĩkorwo he mũgeni ũtũcerire mũthenya wa ũmũthĩ, kana nĩ ũmwe witũ na nderĩa gũthoma na ithuĩ, nĩ ihĩtie mũno, nĩ ngũhoya o harĩa ũrĩ ũrũgame tũhote gũkũnyita ũgeni. Tiga hihi mawakiri marĩa me gũkũ. Mũgeni, na brother meho, tũmahe kanya matũgeithie, matwĩre metagwo atĩa, aumĩte kũ. Mwathani agocwo. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo Lucy Nũngari, na ndĩraikara itũra rĩa Rĩabai, rĩu ndĩ gũkũ Mũgumo, ndĩrenda mũnyamũkĩre kanitha-inĩ ĩno. Mũrĩaga kanitha? Niĩ njĩtagwo Bernard Kimani, nĩ mwĩrĩga gũkorwo na igongona gwakwa, na ndĩrenda kũjoin kanitha ũyũ. Mwathani agocwo. Amen. Hamarĩtwa nĩ James Mũrĩge wa Kimani, na ndĩ mũhonoku. Na kanitha ũyũ niĩ ndikuga ndĩ mũgeni, tondũ ngoretwo gũkũ, njiarĩirwo gũkũ, no kumagara ndoimagarire ngĩhana ta ndarĩhĩrĩirie na Mwathani amũrathime. Amen. Mother, tafadhali oka haha mbere, ageni makuone wega. Ageni thutha wa service ĩno, muone Madam Mother, tucemane inyu haha thutha nĩguo tũhote kũmenyana makĩria thutha wa service. Ũũ nĩguo mwatungatire Ngai na indo cianyu kiumia kĩu kĩhĩtũkĩte. Mũhothi wa Gĩkũyũ warĩ 21,220, wa Gĩthũngũ warĩ 7,715. Nĩ kũrĩ mbeca ciatonyire paybill 3,380. Mũhothi wothe warĩ 35,315. Tithe ciothe nginya paybill ciarĩ 35,400. Thanksgiving ciothe ciatukanĩrwo ciarĩ 31,550. Nĩ kũrĩ mũkristiano wacokirie ngatho ciarĩ 116,440. Pila yarĩ 1,200. Sunday school yarĩ 4,325. Challenge ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kiumia gĩkĩ ciarĩ 169 na ciringi 600. Mbeca icio ciothe ciatukanĩrwo kiumia kĩu ĩrarĩ 3,300
ma 93 ngiri magana matatũ ma 93 ciringi 800 ma 30 na ngacokia ngatho mũno handũ-inĩ ha mũtungatĩri nĩ support ĩyo mũthiĩte na mbere mũkĩheanaga especially thĩinĩ wa challenge na no tũrathiĩ na mbere andũ makĩrutagĩra nĩguo tũhote kũrĩkia wĩra ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrĩkia na challenge ĩno ĩrathira mweri wa 10 kiugo aikoro wĩ hau na no wende kũnyitanĩra na ithuothe nĩ ngũkũria wone mũtungatĩri kana ũnyone nĩguo tũmenye kana he mũthenya ũngĩhota kũheo nĩguo ũtungate. Mũthenya wa kiumia gĩkĩ gĩũkĩte mweri 7 wa 9 thĩinĩ wa diocese ya Mount Kenya South kanitha ciothe cigatungatwo nĩ athuri a kanitha PCC members. Kiuguo athuri nĩo magatungata mũthenya wa kiumia service cierĩ nginya kũrĩa gwa ciana magakorwo marĩ o kuo. Naguo mũthenya wa mweri 14 September nĩ mũthenya wa atumia. Tũthiĩ na mbere tũkĩhoera tũhoere mũthenya ũyũ nĩguo atumia itanya rĩao rĩtuĩke rĩa kuoneka mũthenya ũcio wa mweri 14. Taithi ĩkoragwo kiumia gĩa kerĩ no taithi tũrehaga rĩrĩa harĩa wamĩonera taũguo andũ moka ũmũthĩ kuo ndũrĩ mũhingĩrĩrie no tũkoretwo tũkĩmĩhe kiumia gĩa kerĩ. Heart of Mercy nĩ kiumia gĩa gatatũ na mashinani ĩkoragwo o kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri. Kiumia gĩkĩ tũtigũkorwo na mahoya ma atumia na tũtigũkorwo na mahoya ma senior citizens tondũ thaa 11 ya hwaĩ-inĩ ithuothe nĩtũgacemania gũkũ tũgĩe na service ĩno ĩretwo gĩthima na nĩ wega moka inyuothe nĩguo tũhote kũrathimwo twĩ hamwe Wednesday thaa 11 ya hwaĩ-inĩ. Mahoya ma Half of Power makoragwo every Friday ciothe thinacara na nuthu nĩtũcemanagia gũkũ tũtanathiĩ mawĩra-inĩ na tũkahota kũhoya thinacara na nuthu. Department icemanagia kiumia kĩa mbere na cell group icemanagia kiumia gĩa kerĩ. Kiugo kiumia tũrorete department nĩ gĩacemania. Kiumia gĩkĩ aramithi twĩna fellowship ya athuri thaa 11:30. Kiugo athuri no kũmũririkania mũgoka mahoya aramithi thaa 11:30. Athuri othe chairman enyihĩtie mũno nĩ aramũhoya tũcemanie haha garden ĩno mũraka nĩguo tũkĩone wĩra ũrĩa thuĩte na mbere kũruta. Na oho chairman akauga to athuri tu ithuothe twĩ family ĩmwe tũcemanie harĩa garden ĩno ĩrakwo nĩ athuri nĩguo tũkĩone wĩra mwega mararuta. Kanitha wa St. Peters tũkoragwo twĩ family na rĩrĩa ũmwe witũ egũcaya nĩ tũhutagio mũno na kĩoguo chairman wa Gariri Bwana Peter Njenga na patron wa Sunday School Bwana Mwishori na Nelius nĩ maracokia ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnyitĩra ũmwe wao wa hakuhĩ mũno Ann Kariuki rĩrĩa atigirwo nĩ mũciari. Twĩta kanitha makaya nĩtũmanyitĩrĩire mũno kĩoguo wamũkĩre ngatho icio.
Jerusalem nĩ mũkũrio nĩ mũtongoria wanyu mũcemanio mũthĩ kũrĩa boardroom thutha wa service. Tukianjia kiumia gĩkĩ kĩerũ na mweri wa September, Ngai wa muoyo amwĩke wega na mũrathime. Nigetha tuthagathage ngoro citũ na meciria maitũ, ngũhaya tũrũgame na igũrũ tuheo rwĩmbo nĩ kwaya nigetha tũrũgamie mwaria witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tuhoe. Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩtwoka mbere yaku mĩaraho ĩno ya hwaĩ ya mũthenya tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũtũrehete nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũhote gũkũria ngoro citũ. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na twahoya ciugo iria nguga na iria ngwarĩria ndungata ciaku reke ikorwo nĩ iria ũcagũrĩte, reke ikorwo nĩ iria cia kũmakũria ngoro, kũmakũria meciria na kũmahe thayũ. Nĩ ndacokia ngatho na twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mwathani na mũhonokia witũ. Mwathani agocwo. Mũtungatĩri nĩ agathĩrĩirie mũno atĩ Gĩkũyũ gĩ sawa, no Kai kwĩ mũini waugire ngoro nĩ ĩratuma tiguo? Ũguo nĩguo ndĩraigua, no nĩ ndĩracokia ngatho harĩ mũtungatĩri na PCC nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke gaka kũmwarĩria. Ha marĩtwa njĩtagwo Wambui wa Ng'ang'a wa Macharia. Njugaga Macharia tondũ Macharia nĩ atwarire mbũri gwitũ na ndarĩ aciĩra, koguo no mũhaka njĩke atĩa, ngekĩra hyphen kana atĩa. Na tondũ andũ aya nĩo matwaraga mbũri mũciĩ, matangĩgwetwo gũtikarĩkaga. Kana atĩa mũtungatĩri, no mũhaka magwetwo. Ndiũĩ kana Macharia gũkũ, mũrũ wa Mbũrũ wĩ gũkũ? Nĩ niĩ hĩndĩ nake nyama tiguo. Ũmũthĩ rĩ, Joan nĩ my sister nĩ arĩirie English service wĩgiĩ ũhoro wa kũmatha indo, na tondũ haha ndĩrona ithuĩ tũrĩ andũ tũmathĩte rĩ, ngũmarĩria ũhoro wa gwĩbanga na indo icio mũmathĩte. Kana atĩa? Maita maingĩ nĩ marĩa twethaga indo, ũkagũra mĩgũnda, ũkagũra nyũmba, ũkagũra ngari, ũkagũra shares cia kambuni, no nĩ ũrĩ weyũria atĩrĩrĩ, ingĩkanarwara hakinye handũ atĩ ndirĩ na meciria ma kũmenya ũrĩa
ngũbanga indo icio rĩ kũngĩthiĩ atĩa, kana ingĩkorwo nĩ ndahurũka andũ akwa ndamatiga atĩa. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmarĩria ũhoro wĩgiĩ biblical estate planning. Nĩ wa matha, wĩna gataitũ, wĩna certificate of lease, wĩna ngari ĩyo thaka ta ya mũtungatĩri, wĩna nyũmba haha nĩ ũragũrire tatu city na haha haretwaga bustani. Ũngĩrwara kana ũhurũke, andũ aku nĩ ũmabangĩte, na tondũ tũrĩ mawakiri rĩ tũrutaga wĩra na evidence, wĩira tiguo. Ndĩrenda ndĩmũcokie maandĩko-inĩ, ibuku-inĩ rĩa Isaia rĩ, Isaia nĩ erirwo nĩ Mwathani athiĩ arĩrie etagwo Hezekieli, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩ mũrwaru? Yes. Wĩbange, no bange nyũmba yaku, ihinda rĩa gũkua nĩ rĩakinya, tiguo erirwo. Na akĩrĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra Ngai akĩmwĩra ĩka kaũndũ. Ngai amwĩrire abange nyũmba yake. Ngai amwĩraga abange nyũmba yake nĩkĩ? Tondũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, nĩ ngũhete ũũgĩ ngakũhe indo ciothe, ũgatiga andũ aku atĩa? We mũtumia wĩikarĩte hau, mũthuri wĩikarĩte hau, ũgatiga andũ aku atĩa? Harĩ ithuĩ mawakiri na harĩ watho nĩ twĩraga andũ gwĩbanga harĩ steps igana ũna, harĩ maũndũ maigana ũna. Wa mbere nĩ wĩira, will. Na tondũ mũrĩ Africans, na Africans maiguaga will makagũrũka, ũmũthĩ mũndekere ndĩmwarĩrie ũhoro wa will. Twĩraga athuri na atumia mwĩbange, andĩka wĩira ũrĩa ũngĩenda indo ciaku ikagayanio. Tũtirauga nĩ ũregaya wĩ muoyo, tondũ Mũgĩkũyũ ndendaga kwĩgaya muoyo. Tũrauga atĩrĩrĩ, banga mũtaratara wa nyũmba yaku, mũtungatĩri wĩna kĩhĩ kĩheu, wĩna kairĩtu ke hau, kairĩtu gaka atĩ tondũ nĩ gakahika rĩ, ĩkangĩcoka mũciĩ gagathiĩ kũ? Mwanake ũyũ rĩ wĩnake, indo ici ciaku mũgũnda ũyũ wĩna haha Njabini rĩ, ũbangĩte atĩa? Ũyũ wa mũgumo no kagaya. Twamwĩra mwandĩke wĩira nĩ kũũra mũraga. Joa nĩ ndahenania, matiendaga kũigua wakiri akĩmwĩra andĩka wĩira. Ona harĩa manaoka gwakwa nĩ ndĩramona haha, magoka ofici haha, ngamera rĩu twandĩke wĩira, koga wakiri atĩrĩrĩ, ndamũkĩra thimũ reke njũke, ndũkanamuona rũheni, tondũ matiendete kũigua ũhoro wa wĩira. No wĩira ũtũmaga wĩbange, atĩ gũtirĩ mũndũ kauma na thome auge atĩrĩrĩ, onani ndarĩ waku, ndarĩ wa mũciĩ ũyũ, onani ndarĩ waku, ndarĩ wa ng'ania. Angĩkorwo ng'ania ndakũgwetete hau rĩ, wĩũ. Nĩ mũranyita kaũndũ ndĩrageria kũmwĩra? Athuri nĩ tũramenya nĩ gũkoragwo na mũtungatĩri njohere, maandĩko maugĩte mũtumia ũmwe, no reality is different. Athuri nĩ mũkoragwo na nyũmba ndogo. Rĩu nyũmba ndogo rĩ, na hena main, tiguo? Nyũmba ndogo na main ũmabangĩte atĩa? Tondũ no wao, nĩ wao ũcio ũmwe, tiguo? Rĩu reke ndĩtĩe na Macharia kidogo. Macharia niĩ nĩ ndĩũĩ ndĩho, no ndiũĩ kana kwĩna ũngĩ. Macharia angĩkorwo ena ũngĩ haha rĩ, na mũciarĩre, ciana icio cia Macharia rĩ, ĩnomenya nĩ ikagaya indo cia Macharia? Nyende kana ndiende, nĩ igeka atĩa? No mũhaka imũgaye. Ona angĩkorwo mũtumia ũyũ ndaramenyekana nĩ thirikari atĩ nĩ mũtumia rĩ, ciana itowe wamũrehire, itowe wa kũmaciara, nĩ cia gũteo. Ona Gĩkũyũ kiugaga mwana ekaga atĩa? Ahũragwo agĩcokanagio nakũ? Na mũciĩ. Koguo ciana icio Macharia no mũhaka imũgaye. Ngera Macharia atĩrĩrĩ, tandĩka wĩira kĩndwanyie, uge atĩrĩrĩ, Wanjikũ wakwa akagaya ũyũ, nake Ng'ang'a akagaya ũũ, nake Mbũrũ gĩkĩ, Njeri nake ebange. Ĩkũngĩũka Wanjikũ B, ĩkũngĩũka tuge nĩ Mbũrũ ũngĩ, tũgeka atĩa?
nĩ waregire kwandĩka wĩira, no mũhaka wandĩke wĩira wĩbange. Banga andũ aku. Twĩka ta Hezekieli mũndũ mũũgĩ. Although na ũndũ harĩ mũtungatĩri nĩ aritire hanini nĩ kuonania indo ciake atagĩrĩire. No banga andũ aku na wĩira. Wĩira ugaga atĩrĩrĩ, niĩ Wambũi ndĩ mũtumia wa Macharia, yes. Ndauga atĩrĩrĩ, mũgũnda wakwa wa Sobuk ũgathiĩ ũũ, mũgũnda wakwa Mũgumo ũgathiĩ kwĩng'ania. Na wĩira nĩ ugaga atĩrĩrĩ, mwĩrĩ waku wona wahurũka ũngĩenda meke atĩa. Nĩ mũraririkana Wangari wa Maathai? Wangari wa Maathai augire ndakaneke atĩa? Ndakanathikwo na ithandũkũ rĩa mbaũ. Nĩkĩ? Augĩte maica make mothe marĩ ma kũrũĩra kĩ? Bũrũri na mĩtĩ. Environmental conservation. Athikirwo na ithandũkũ rĩa bamboo. Nĩ mũraririkana ũhĩndĩ ũrĩa mekaga? Ũhĩndĩ nĩ ũthikagwo? Ũhĩndĩ maugaga mwĩrĩ wakwa ũgacinwo thutha wa mathaa 24 ndahurũka. Koguo wĩira ũkoragwo ũkuĩte indo nyingĩ. Na ndirikanie aciari arĩa me haha, na kwĩna aya millennial, njuge nĩ millennial kana nĩ Gen Z, mũnjohere, praise and worship team. Aya mena ciana nini. Ta rĩu tuge, Anita ũnjekere ngũhũthĩre example. Anita angĩhurũka rĩ, ena kana kanini. Wĩira wa Anita nĩ akuga atĩrĩrĩ, nũ ũgatuĩka guardian wa mwana ũcio. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ angĩnyita indo cia Anita auge atĩ nĩ ndĩrendia gĩkĩ nĩgetha ndĩhĩre mwana ũyũ bithi atarĩ guardian. Ũtuĩtwo kwĩ wĩira-inĩ wa Anita. Angĩkorwo ona nyina angĩkorwo ti mwandĩke kĩwatho, sorry, mamu wanyu tũtimũĩ. According to the law, if she did not nominate nyina ona mwendete atĩa, watho ũthiaga ũrĩa Anita augĩte. Ũcio nĩ wĩira. Kĩndũ gĩa kerĩ, wĩira ũheaga mũndũ nabathi ya kuga atĩrĩrĩ, outside my family, nja wa family yakwa, ngũheana gĩkĩ. Ĩyo ĩtagwo bequest. Niĩ nĩ ndahe Wambũi Joan ngari yakwa tondũ arĩ mũrata wa ngoro. Kana nĩ mũgũnda ũyũ wakwa wa Mũgumo ndanengere kanitha ĩthondeke children's home. Noguo ndauga wĩira-inĩ wakwa nĩguo geka atĩa? Nĩguo gũgathiĩ. Ona mbũrũ wakwa angĩrũga athiĩ igoti-inĩ auge atĩ mami nĩ ekire atĩa? Nĩ aheanire mũgũnda. Igoti rĩkamwĩra nyũkwa arĩ kĩ? Sound mind, sound judgment, nĩ amenyaga ũrĩa ekaga. Koguo mũgũnda nĩ wao? Nĩ wa kanitha. Nĩ mwanyita hau? Kĩndũ gĩa kerĩ na tũre encourage mũno, ona Joan nĩ mũira, nĩ andũ mamenye kwĩna kĩndũ gĩtagwo trust. Trust nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ twahingũra kĩndũ kĩhana kambuni, ĩna thura ĩhana kambuni. No trust ĩno rĩ, ĩranyitĩrĩra indo ciakwa ciothe, atĩ indo icio ikahũthĩka harĩ ciana ciakwa kana beneficiaries arĩa ndĩ nao. Trust nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndoya mũgũnda wakwa kana ũrĩa Macharia naguo twĩkĩre trust-inĩ. Mũgũnda ũcio ti wa mwana ũmwe. Mũgũnda ũcio ũgoka kũhũthĩka harĩ ciana ũrĩa ithuĩ tũrenda trust ĩke. Wega wa trust nĩ atĩrĩrĩ, njũhũthĩre Anita rĩngĩ. Anita angĩenderia mũtungatĩri mũgũnda rĩ, itĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo stamp duty. Arĩa nyendeirie mĩgũnda gũkũ ambari yenyu, stamp duty nĩ mũgwĩka atĩ? Girethi, stamp duty nĩ ĩrĩhagĩrwo? Itiguo? Na kĩndũ gĩtagwo CGT, capital gains tax. Ingĩoya mũgũnda ndware trust-inĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo stamp duty kana capital gains. Nĩ mũranyita? Rĩu hau rĩ twĩtaga ĩtagwo tax avoidance, tio tax evasion. Mũranyita ũrĩa ndamwĩra? Ti kũrĩra ũrorĩra trust, tax, sorry. Nĩ watho ũkũhete nabathi ya avoid tax. Tondũ ona trust ĩngĩkana uga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ rĩ tũkwendia nĩgetha aya maheo mbeca. Trust yendia mũgũnda rĩ kana transfer mũgũnda harĩ beneficiary ũmwe rĩ, gũtirĩ kĩndũ ta stamp duty kĩrarĩhwo. And that
Iyo niyo ikoragwo ĩ faida ya trust. Kĩndũ kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, trust rĩ ndĩhũthagĩra the same route ta succession. Succession nĩ kũthita gĩkuũ. Macharia sorry nĩ ahurũka. Wambũi na ciana ciake itikwenda indo ciake itiguo, akĩrĩ wakwa karĩ wene iti wakwa indo ciake nĩ ciao, nĩ ciakwa na ciana ciakwa. Kũngĩkanoke nĩ tũkapambana nake na kũu tiguo. Indo cia Macharia nĩ ciakwa na ciana ciakwa. Indo ciakwa nĩ ciao, nĩ ciake na ciana citũ. Rĩu trust ĩteithagia atĩrĩrĩ, handũ ha gũthita gĩkuũ, indo iria ciatwarirwo trust-inĩ citũraga hau, itihũthagĩra njĩra ya gũthiĩ probate. Probate nĩyo succession. Itihũthagĩra njĩra the same. Nĩmanyita hau? Koguo nĩ tũavoidaga rĩrĩ, trust nĩ avoidaga gũthiĩ ũhoro wa gũthita gĩkuũ. Tũthiĩ gwa civil, tũheo marũa, tũthiĩ igoti-inĩ, igoti rĩamũre atĩ mũgũire mũkũgayana indo. Trust ĩkoragwo ĩheheretie to process tũtũ twa probate. Kĩndũ kĩngĩ about trust nĩ atĩrĩrĩ, trust nĩ yugaga nũ ũramũkĩra kĩna, tondũ nĩ niĩ ndathondeka itiguo, nĩ niĩ ndathondeka trust. Ndauga atĩrĩrĩ, ciana ciakwa, na nĩ ndamenya haha nĩho aciari makoragwo na thĩna. Wĩna mwana ũthomithĩtie nginya agathiĩ university, no mwana ũyũ ndarĩ na kĩonekereria kĩa mũtũrĩre. Athomire agũkenie, degree amĩigire hau nĩ ta ngathĩti, ona ndamĩthomire. Arĩkia gĩkwĩra atĩrĩrĩ, maitũ ĩno degree yaku, aikara nyũmba. Warora ũguo rĩ, nĩ ta mũciari ũkona atĩrĩrĩ, mwerekereria wa mwana ũyũ rĩ, ingĩkanahurũka kana hinge maitho ũmũthĩ rĩ, kamũgũnda gathiĩ hwi. Itiguo, tigai kũhenia nĩguo mwĩciragia. Itinyuĩ mũkaga mũgatwĩra ndeto icio. Trust ĩgũteithagia atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrabanga mwana ũcio akagĩa kĩndũ kĩna ihinda rĩna, hĩndĩ ĩyo nĩguo akaheo. Atĩ ndangĩnyita ũkauga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ akaheo mũgũnda ũyũ akinyia mĩaka igana ũna. We nĩwe ũra-decide, we nĩwe mwene indo. We nĩwe ũra-decide hĩndĩ ĩrĩa trust ĩkamũne kĩndũ gĩkĩ. Tondũ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, ena mĩaka 19 nĩ anyita mũgũnda, nĩ ahenererio nĩ arata, nĩ endia mũgũnda. Ena mĩaka 35 nĩ mũndũ wĩna meciria ma gwĩka atĩa? Settling down, kũgĩa family. No ngendie mũgũnda, areciria ũhoro wa gwakĩra kĩ? Mũtumia na ciana. Ĩyo nĩyo benefit ya trust. Ũndũ ũngĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, na haha nĩho andũ metigagĩra, power of attorney. Nĩ warwara, ndũĩ meciria. Most of the time kwanza, aciari aitũ nĩ marakinya handũ mũndũ akagĩa mũrimũ ũretwo dementia. Na kamũira mũciari akinye hau akona atĩrĩrĩ, he handũ ngoragwo meciria mesawa, na he handũ meciria makoragwo magĩka atĩa? Makĩũrĩra. Ũkauga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wakwa ndĩmwĩhokeire maũndũ maingĩ rĩ, reke ndĩmũhe kĩndũ gĩtagwo power of attorney. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, niwe ũrĩkoragwo agĩtua maũndũ magoniĩ kĩwatho-inĩ. Anything that pertains to legal issues, niwe ũrĩkaga atĩa? Rĩu araingĩra ithenya rĩaku. We nĩwe ũratuĩka dona wa hinya ũyũ, nake agatuĩka mwamũkĩri ndoni wa hinya ũyũ. Mwamũkĩri wa hinya ũyũ rĩ, decisions iria aramake nĩ decisions iria we ũngĩka atĩa? Ũngĩkorwo rĩu nĩ matua maku. No tondũ ndũrĩ na hinya ũcio wa gũtua matua macio, ũmũhete authority wa gwĩka atĩa? Wa gũtua maũndũ megiĩ igũrũ rĩaku kĩwatho-inĩ. He handũ tũkaga ningĩ tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ wahurũka na ndũnatiga wĩira, ndwabangire andũ aku, gũgũthiĩ atĩa? No hena indo watigĩte bengi, ona ti bengi, hena shares warĩ nacio cia kambuni, kũndũ warĩ na life insurance, na nĩ wanominĩtĩte mũndũ. Indo ciĩgiĩ succession
na munyiti o umuthi tondu twanarua na andu aingi muno na Joan akugite mugaga turi oru no ti ithwe oru ni inyu mwihagia ni undu wa kwaga guka kuria ciuria na ndimucokia hanini maandiko-ini Joji Proverbs na Gikuyu etagwo atia thimo ri thimo nä ndä mwärire niä gä kå yå mwä tä kä re tu kenjuge na gä thå ngå Proverbs 11:14 na maandiko ma må thä kwanza Revelation yugä te savi bungå ro ya Daudi gä tå mi kä a nyende Daudi må no rä Daudi arä mwä hia no nä enyihagia mbere ya Ngai nekaga å ehia agathia akoria Mwathani atä rä rä twä ke ona Mwathani akamwä ra ä tå ngä ka gå gå thiä atä Mwathani akamwä ra wä na matå thiä kå ria ciuria ti kå rita ona gä thwari kä augire kuuliza sio ujinga na gwetha na Proverbs rauga atä rä rä it highlights the value of seeking counsel matha ũgĩ na no maandĩko macio maugĩte atä rä rĩ ti Proverbs gwĩciria nĩ New Testament mũhĩge mũkorwo na ngoro yake a gentle heart like a dove but be as wise as a serpent mũkorwo na wara ta ndũĩ ta nyoka Mũgĩkũyũ wara nĩ kĩndũ kĩa bata na wara nĩ kuga atä rä rĩ ndũngĩgĩa wara ũtaneka atĩa ũtanathoma na andũ kana ũtana interact na andũ ũmenye gũthiaga atĩa ũkai harĩ ithuĩ mawakiri tũthomete nĩ ũndũ wanyu na nĩ inyuĩ mũtũthomithĩtie mwĩ mũtungatĩri ndanauga kanyu ga gwĩciarĩra kanyu ga kwĩrerera mũkoragwo mũgĩciria atĩ mawakiri nĩ andũ wa gũtunyana na ti othe kwĩ arĩa matunyanĩte ti othe na mawakiri nĩ andũ mathomete nĩgetha mamũteithie tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ macira marĩa tũkoragwo namo igoti-inĩ nĩ ũthiaga ũgatua cira wa bamĩrĩ no kaigua ruo mũno ũkeĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ wa itũũra ritũ nĩ ndĩmũĩ ĩkorwo nĩ andũgamirie kanitha-inĩ anjũria atĩrĩrĩ Wambũi kaũndũ gaka rĩ tũreciria gwĩka itanagũra mũgũnda rĩ thiĩ kwĩ wakiri mũgũnda ũgũragwo atĩa ĩgũthiaga atĩa nĩkĩ kĩrendekana kĩwatho ndĩna capacity niĩ rĩ no ngũre mũgũnda no ngũre nyũmba ĩyo no ngũre ngari na tondũ ndĩ na mbeca njiganĩru rĩ gũthiaga atĩa no nĩ mũgũthiĩ mwandĩkĩrwo agreement nĩ mũndũ ũtarĩ qualified karani wa wakiri ndanandĩka indo iria ciagĩrĩire gũkorwo thĩinĩ wa agreement ĩyo maũndũ makaumĩra rĩu ta bamĩrĩ rĩ gũtinandĩkwo wĩira mũndũ nĩ ahurũka bamĩrĩ kanjia kũrũa mũgũnda wa kũndũ ng'ania rĩ nĩ wakwa nyũmba ya ng'ania nĩ yakwa mũtumia wa mũtigaire aroraga ciana ciake akarigwa no niĩ ndaciarire aya ndanaigua mũtumia ũngĩ akĩũria atĩrĩrĩ na mutha nĩ oririe mũtungatĩri maandĩko-inĩ Ngai karĩ ni ndaciarire kĩrĩndĩ gĩkĩ mũtumia anoria igoti-inĩ nĩ tondũ rĩrĩ atũragera mũthuriwe andĩka wĩira eta two witnesses maigua atĩrĩrĩ wauga kĩna gĩgathi na ng'ania tondũ aingatirwo nginya nyũmba ĩrĩa aikaraga na mũthuriwe nĩ mũrũwe ũkĩingata mũciari wa mĩaka 80 nyũmba ĩrĩa akũrerete agũciarĩire kũu agakũrera akarera twana twaku ũgacoka ũkamũingata ta mũndũ ũtoĩ nĩ kĩrumi kana ti kĩrumi mũtungatĩri na nĩ ruo mũno ithuĩ ta mawakiri tondũ ithuĩ tũrĩ akristiano yes no watho rĩ ũkaga kũrũgamĩrĩra ona nĩ maandĩko maugĩte the kingdom will suffer violence and the violence will take it by force kwĩ ihinda rĩa gũtuĩka mũkristiano na kwĩ ihinda rĩa haro to Daudi wokaga mbere ya Ngai na no acokaga gũthiĩ haro nĩ eragwo nĩ Mwathani ũraga othe na akoraga nĩ ũcokaga na atĩ ngoro yaku atĩ reke ndige Samueli yugĩte atĩ
obedience is better than sacrifice. Tiguo yandikite. Koguo ri tukimwira andikai banga family cianyu. Tutiramwira ati nigetha mutuhe wira. Turamwira tondu ona warega gutuhe wira wa kwandika wira, andu aku no magoka. Na riu magoka kwanza kwihite. Ni uri wona mwaki kwanza uri ohana akiririmbi. Magoka tha icio kwihite. Na ndi gukuhenia Joan. Mbeca cia guthita gikuo ni ta cia kwandika wira. Cia guthita gikuo ni nyingi makiria. Rekei tutikamuhenie. Kaba uke twandike wira. Tutige ni twathondeka trust. Ni twabanga andu aku. Tondu irio wa makari hacia guthita gikuo ri. Kai baba witu ni nyingi. Na igoti no riretere? Igoti no rireterera. Tondu cia igoti no maririha. Maandiko maugite give to Caesar what belongs to Caesar. No tukariha igoti na muriheu wakiri. Na cira ucio wikare igoti ni miaka 10. Miaka iyo 10 no menya ni mwadwarira mwana university athoma degree na master. O mukirihaga u wakiri. Nidahenania Joan. Marega kuriha wakiri tene ri. Muture mugusanagia igoti-ini. Miaka 10 cira wakiri athomithirie mwana university na mukimuteithia atware mwana nja. Mungu asifiwe. Koguo ni mugoka tene kana mugeterera tuthite gikuo. Tuthite gikuo tiguo. Nie ndikurega wira. Joan ni kurega wira. Tutingirega wira tondu tuthomithitio ni undu wa inyui. Koguo tubange maundu. Na ningwenda guthoma James. First James 1:5. Yugete atiriri. Uria atari na ugi ni eki atia? Ni amathe ugi. Ona Ngai akiuga tumathe ugi ni kuuga atiriri. Ukai mutwaririe tumuteithie gubanga. Tukirikia uhoro wa trust. Wega wa gubanga estates. Tondu direda guthie mostly into the taxes. Ni kuuga atiriri, ni ndabanga andu akwa. Family yakwa, my siblings. Baba witu, mami witu. Matingikana ingirira uria bangite andu akwa. Na itamagwetete kiria maragaya. Matingikatia, matingigaya. Uria ndirenda guthi niguo gugathie. Benefit ya gubanga muturire na gubanga indo ciaku uria igathi ni atia. Ni gukoragwo na kindu gitagwo structured wealth management. Igimuhe example ni kuga family ya Biwott, ona family ya Kenyatta, ona family ya Moi, ona family ya Jojo. Ni muronire ona family ya riri uyu wale ona wa Capital FM areta wo Chris Kirubi. Kirubi ndafangire uria ciana ciake cikwamukira indo. No ciana ciake ni ndogu. Kwe muiritu ugire nie gutie kindu ndenda kugaya kuri baba. Na riu reke thukie Joan makiria. Athuri Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Tena ni maugaga atiriri kairetu gatingigaya. Atiki? Anita, wire baba atiriri. Succession Act yugite I must. Ekuo. Yugite I must. It is my right. Itikuwa maugaga my right. Mugaga tuiretu tutingigaya. Riu reke indi mukenie. Na mume murakarite muno kwanza. Tondu no inyue moire ndebe mukiuga tuthomithie igi. Riu reke ndimwire muiretu waku ahike ndakahike akorwo divorced no akagaya. Ati no ageka atia? Mwena uyu matingihura guku maithite. Mwena uyu matiraigua wega. Macaria wanie Njeri Wanjiko lazima ukumbuke uwaeke kwa mutaratara. No megeka atia? No mahaka makaga. Na maraga ya tondu ni kuga atiriri, they are equal children just like male children. Na maita mengi by the way reke ndakare hanini mutungatiri. Tuiretu nitwo turoraga aciari marwara. Azoka mukauga ati ndangigaya. Nie ndarire brothers yakwa wakairwo ni muira.
Wakairũ nĩ baba harĩ niĩ. Anjĩrire maitũ, ambararia maitho, rusha hivi. Itigo wanjĩrire Wakairũ. Kĩnjĩra we ũhana njamba, rũa na ihĩ ici cia nyũkwa. Ngĩmera rĩu reke ndĩmwĩre, mami nĩ akua ĩ, tuikare thĩ. Akianjia kuga, si wewe ulisoma. Ngĩmera mlikataa kwa nini? No ngamerirwo matigathome. Itio mathomire indo ingĩ. Kwanza in fact baba ugĩte thome nduĩke ndagĩtarĩ. Mũtugatĩri ndaingĩrire mocarĩ ngĩona mwĩrĩ ngĩmenya niĩ. Ona ũmũthĩ ũũ, mero kai muone mwĩrĩ njugaga, ninamjua vile alikuwa. Ĩyo nĩ twarĩkanirie. Aratheka tondũ nĩoĩ baba. Nicabiciri. Nĩarikana nĩ mwaritie nake agũtũma ngĩrega. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, itinĩ ndĩmateithagia maũndũ ma watho. Itio mathomithirie. Na rĩu ndĩmwĩre aciari bangai mũtũrĩre. Kwĩ mũndũ ũĩ rũciũ. Mũndũ wĩna guarantee ya rũciũ ta nĩoe guoko. Iyo tũrarĩ na jaji. Joan nĩoĩ jaji. Aikarĩte gĩtĩ tũratua cira. Arauga atĩrĩrĩ, rekei tũingĩre recess ndagĩka 15, thiĩ kahinda njoke. Ndanokereria gĩtĩ gĩa kĩoro. Ekũ, ndarĩ wĩra. Mũtumia wake aramenya ekũ, wĩra. Ndanokereria gĩtĩ. No jaji nĩ mũũgĩ. Tondũ nĩ arathiĩte akera wakiri wake atĩrĩrĩ, ndenda wongerere maũndũ maigana ũna. 1 week before ahurũke. Na wĩira ũgathondekwo mwega biũ. Funny enough, jaji nĩ ararĩ na nyũmba ndogo. No nĩ amabangi? Ithuĩ rũtira indo ici nĩ tũĩ ciĩkuo. Nĩ tũĩ ciĩkuo. Tũta mawakiri, we cannot be ostriches burying our heads in the sand. Ũkauga atĩ tondũ mũtwe ndũronekana ĩ, mũrũthi ndũkuona na gũkũ kũngĩ maheni. Nĩ tũĩ. Ciana tũkora nginya gũkũ kanitha-inĩ. Ciana tũkora. No rĩu nĩ twĩbange. Bangai nyũmba cianyu. Tigai gũtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ mwathomire Africans. Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũthomu. Ona tiga mũtungatĩri aragathĩrĩria ta kabeno, theologians na mawakiri. Acio nĩ mabuku maingĩ mathomaga. Ti atĩ nĩ athomu mũno, nĩ mabuku maingĩhire. Tiguo, mabuku mahana ũũ. Rĩu tũgakorwo nĩ tũrathoma mũno. Ona inyuĩ mũrĩ athomu. Tuge atĩrĩrĩ, put our houses in order. Let's plan for what will happen after we leave. Ndahurũka ũmũthĩ wa mbũire, mũtikanaigua mũndũ umĩte na thome. Tondũ nĩ ndĩmũbangĩte. Macharia angĩhurũka rĩ, nĩ atũbangĩte niĩ na ciana ciake. Nĩ twĩbange. Ona tũkĩgũra indo rĩ, tũragũra ciao. Nĩ ũrĩ weyũria nĩ ndagũra mũgũnda. Wahota kũheo title, ũmenyite ũguo. Ũkiuma hau kwa lands, ũhurũke. Ĩrarĩ yao. Kĩũria nĩ kĩu, title ĩyo ĩrarĩ yao. Rĩtwa nĩ rĩaku. Rĩtwa nĩ rĩaku. No rĩu rĩ, what happens? Is it just a piece of paper? Wĩbange. Athuri tigai gwĩtigĩra kwandĩka wĩira, muga atĩ nĩ mũgũkua mwandĩka. Ona ũtandĩkĩte no ũrĩhurũka. Gĩkũyũ mũina gũkua no mũhaka tũgakua. Ũkahana atĩa? Na maandĩko maya maugĩte atĩrĩrĩ, gũbanga family yaku nĩ gũkenagia Ngai. Proverbs 13:22. Yugĩte mũndũ mwega nĩ ũrĩa atigaga mũthithũ wa ciana ciake na ciana cia ciana ciake. Itiguo, ti niĩ nyandĩkire, nĩ maandĩko maugĩte. Proverbs 13:22. Wĩbangĩte atĩa? Na njugaga mũtungatĩri gwĩ kĩndũ njĩtigĩrĩte mũno maica-inĩ makwa. Nĩ indo igĩrĩ. Gũkanerwo hĩndĩ ĩyo twakinya matu-inĩ, depart from me, I did not know you.
na kĩndũ gĩa kerĩ gũcirithio ta mũciari atĩ ndakũheire ciana wacitiganirie ũguo. Na kwĩ mũndũ ũtarĩ mũhe ciana, we wĩbangĩte atĩa na ciana ciaku? Niĩ njĩra Mwathani manjirithia niĩ ta Wambui, no ti ta mũciari, na ndikanaigue ciugo atĩ depart from me. Reke ngaigua ingĩra ikenero ndungata yakwa, waneka mega. Na ngĩrĩkia ngauga atĩrĩrĩ, wĩbange, tondũ ũngĩaga gũbangwo, wĩbanga no ũgabanga. Ngĩrĩkia ũndũ ũngĩ wa mũico nĩ kuuga atĩrĩrĩ, wĩbangĩte rĩ, nginya wĩna trust, wĩna will. No menya nĩ ũbangaga ũrĩa creditors aku mageka atĩa, magoka gũcotwo. Nĩndĩroete karũni handũ, nĩndahurũka, andũ akwa matigoka gũtahwo ũguo. Tondũ in the will nĩndaugĩte kĩndũ kĩna nĩ gĩkendio in case I did not complete my loan. Kĩndũ kĩna kĩendio kĩheo bengi. We nĩ moka nĩ matahwo o ũguo, maikio nja. Nĩ ũrĩ mũtungatĩri wanathiĩ mathiko kaigua andũ makĩruma mũtigaire. Niĩ ndonire mũtumia agũthĩte ithandũkũ iteke. Na nĩ ruo mũno atĩ arathika mũthuriwe, no ruo rũrĩa enaguo igũrũ rĩa mũtigaire. Nginya akauga kaba ũtangĩaciarirwo. It is very, very painful. Nĩ twĩbange nĩgetha rĩrĩ, tũtigatige andũ aitũ mena thĩna. Ũndũ ũngĩ wa will na trust nĩ kĩndũ gĩtagwo confidentiality. Wĩira rĩ, nĩ ũteithagia tũige tũmaũndũ secret. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkaumbũra. Na hĩndĩ ya kumbũra nĩ kuuga atĩrĩrĩ, my brother haha rĩ, ithe araugĩte aheo mũgũnda wa Njabini. Koguo mũthuri ũcio akanyitĩrĩra ndeto ya Njabini nginya hĩndĩ ĩrĩa ageka atĩa, akahurũka. Nĩ aramenya ũrĩa ebangĩte. Koguo ndagũtangatha harĩ family kwanza. Na trust onayo nĩ igaga indo na documents ciayo very, very confidential. Tondũ trust ti ya itũra. Na trust ĩkoragwo ĩkoniĩ arĩa magwetetwo thĩinĩ wayo. Matithiaga ya ona documents ya trust itihana ta cia kambuni. Documents icio tũbangĩte ng'ania nĩ wokamũkĩra kĩna, icio they are very, very private. Now ũkoria atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, mũtungatĩri niĩ Wambui ndĩrĩ ona kamũgũnda kamwe, no nyandĩke wĩira ũcio mũgũnda rĩ ũkagaywo nũ? Niĩ ndirĩ na indo, ndĩ mũthĩni. Will ĩteithagia nginya ũrĩa ũgathikwo. He mũndũ ũmwe gĩtonga mũno haugire ndagathikwo mũgũnda-inĩ wake wa na gũkũ Karen, athikwo Lang'ata. Tondũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, property ĩyo ya Karen, Karen ĩno ĩhutanĩtie na Ngong'u, ĩtagwo atĩa Joan? Kwĩna mĩgũnda ĩno ya Karen ĩhutanĩtie na Ngong'u. Mũgũnda ũcio nĩ ĩka 5. Na akiuga ndakanathikwo mũgũnda-inĩ ũcio. Tondũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, ciana ciake, na sorry to say, nĩ andũ a ndawa. Nĩ athomithĩtie ciana no gũtirĩ mwana wĩna plan. Mũgũnda ũyũ rĩ, augire ndakanathikwo ho. Nĩgetha mũgũnda ũyũ ũkendio, tondũ ciana ici nĩ iciarĩte. Ciana ciake ithome. Na ena tũcũcũ ndagĩtarĩ me Australia, registered nurses, na ũmwe nĩ wakiri mũrata mũno. Na ona cira ũyũ ũgĩtuo tondũ nĩ marehe thĩna mũno. Beneficiaries nĩo grandchildren nĩ matũraga macokagia ngatho harĩ guka wao. Nĩ gwĩka atĩa? Itigwĩbanga ebangire. Tondũ haha rĩ, mababa nĩ manyuire ũrĩa makwenda. Nĩ maramakĩra ciana. No guka nĩ ekire atĩa? Nĩ ebangire. Koguo ngĩrĩkia nĩ kuuga atĩrĩrĩ, gwĩbanga in terms of estate planning nĩ twofold. It is a spiritual matter and it is also a practical matter. Ehutanĩtie na maandĩko, wĩbange. Na nĩtwathoma Proverbs. Banga
na utige kamuthithu nigetha andu aku ri makagaya kihariwe no menye ni legacy mutungatiri ona mundu ebangite andu mogatiri baba ari mugi mami ari mugi otikuga he ithu twaruire gwitu gutire ona mundu menya kiria gikonyi na riria utigite utabangite andu aku ni thu uratuma tondu andu acio matura marwaga no ngibanga andu aku umere ng'ani aramukira kina ng'ani ni makarwa kwina haro in fact ukamonia atiriri icio ndamugaira ri mutigikire trust mukurie no ngimatigania uguo ri ai ona tondu ciuga ati ni cia ndemwe ri ni ukamenya andu ni andu ona mutha ni acokire kuga tinie ndiciariire aya koguo ri ndugatige gwaku ta Hutu na ki na Tutsi. Mwathani agocwo. Thank you so much. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũgayana na ithuĩ ũgĩ ũcio Ngai akũhete. Kahinda gaka ngwĩhoya ithuĩ tũrũgame tũheo rwĩmbo nĩ wanakwaya nĩgetha tũheane icunjĩ citũ cia kwĩyendera. Koria udutete ni kuraya Ngai nĩ thengio Mwathani nĩ thengio marĩa ũnjĩkĩire nĩ manene Ngai nĩ thengio Mwathani nĩ thengio ndinũre ngiuga no gũcokeria ngatho nĩ thengio Mwathani nĩ thengio ngoro yakwa nĩyũyũrĩkĩte nĩ tondũ ũrĩa we Ngai ũnjendete
tũkũina rwĩmbo rwa ngatho mũno Ngai rũcinĩ rũrũ nĩ kuona ũrĩa twendete atĩ Ngai nĩ ũtũheaga o hĩndĩ Mwathani mbeca cia gũka Mwathani Ngai gũkũrutĩra ta mũhothi wa kwĩyendera na thengio Ngai nĩ ũndũ wa ici iria Mwathani Ngai ciaheano arĩa maheana na thimũ na arĩa Mwathani maikia mĩhuko-inĩ ĩno Mwathani ndahoya Mwathani wa mũre iheo ici Mwathani no citherie na Mwathani ũrathime arĩa othe maheana ona iheo ici Mwathani Ngai ciaheano cirathime nĩ twagũthaitha Mwathani nĩ gũtũrehe nyũmba yaku ũmũthĩ na gũtwarĩria mũno ũhoro wa gwĩbanga na ũhoro wa kũgĩa na indo Mwathani tondũ we wĩ Ngai mũũgĩ na nĩwendete andũ ogĩ tũteithie Ngai nĩ twagũthaitha na ũrathime andũ aku nĩ ndakũhoya nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Indo ciothe tega ciumaga kũrĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Heno ndogo kiuga George uga nigetha tũrĩkie. Thengiũ mũno andũ a Ngai kĩreke tũikare nigetha tũ appreciate mawakiri ma nĩ ũndũ wa gũka harĩa hatanathi wega mũno wa Mbũi wakiri kuga atĩ mũndũ oke gwaku na akauga nĩ gwake coke athiĩ kwao na aheo mũgũnda. Ndiĩ ndathoma hau na no ngĩthomete watho hanini ona Bible. Rĩu harĩa hangĩ ndaigua hahinya arũme tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũndũrũme ngĩmarĩrĩria kuga mũndũ auge maũndũ mothe. Indo tũmwe mũndũ nĩendaga kwĩhithĩra. Rĩu but all in all watho no mũhaka ũrute kĩ? Wĩra na thengio mũno tũgĩe na indo twethe indo tũrĩme mũno tũgĩe na indo na ningĩ mũndũ agĩbange. Mũndũ ebange ti tondũ nĩ tũrathiĩ no nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa tũgagĩthiĩ twakũra mũno tũgagĩtiga mĩciĩ itũ ĩna thayũ na maũndũ mathiĩ wega. Once again we cannot thank you enough our lawyers to be with us this morning and this afternoon. We appreciate you. Ongorwo wĩna kaũndũ gakũgiaga tiga gũthiĩ gwetha wakiri Nairobi akũhenie. Etha mũirĩtu ũyũ ũyũ ndangĩgũtunya ona ndangĩgũtunya aya tiga gũthiĩ gwethera andũ ũtoĩ atĩ Aojwang na ao etha airĩtu aya mahei wĩra ona tũmacira tũnini mũno ũhoro wa affidavit tũmaũndũ tũnini mũno mahei wĩra na matirĩhagia goro na nĩ mekũmũteithia na no megũthiĩ wega na kanitha ũkũre. Rĩu professional Sunday wengĩ nĩ ya mweri 28 September na tũgakorwo na ũhoro wa education. So education experts in the house. Arimũ othe kana nĩ wa natharĩ kana nĩ wa high school kana nĩ wa St. Paul's University kana nĩ wa o kũrĩa Ngai agũteithĩtie ũraruta wĩra Mr. Wagai na nĩ ũgũ-coordinate timu ĩyo tũgakorwo na ũhoro wa education Sunday education experts nĩo magatwarĩria nĩgetha matwĩre atĩrĩrĩ ona ũhoro wa children and students and teachers and parents relationship tau kanitha no nginya ũkũre na njĩra ciothe. Ngai amũrathime tũkĩonana rĩu Jumatano twĩna mũini ũyũ etagwo Samikei ndĩrerirwo nĩ mwerũ na Wairimũ ainaga mũno. In fact maranjĩrĩte ndingĩmuona ndonekaga ndaragia na andũ athitani no thimũ ya mbere ĩkĩrĩra rĩa gatatũ nĩ aroete tondũ kwĩ maũndũ mathiaga na favor ya Ngai. Rĩu Ngai ateithia nĩ agoka no inĩte kĩgongona kĩagĩre nyĩmbo icio ciothe mũgoka na wendo mũno nĩ mũhunjia na nĩ inaga nĩgetha agatũtungata na Ngai nĩ agatũrathima. Thank you Edith kindly stand. It's a very dear sister Mũkristiano witũ gũkũ St. Peter's Kiu River no nĩ admin kũrĩa St. Paul's Kiambu nĩkuo arutaga wĩra na nĩkĩo kaingĩ we na family yake mathiaga gũthoma kũu tondũ nĩkuo agĩtungataga the whole week na Sunday no nginya agĩkorwo kuo. No rĩu erũtha Edith Kimani twakena mũno nĩ ũndũ wa gũka na gũthoma hamwe na ithuĩ. Let's appreciate her.
Thank you so much. Twakinya hau tucokerie George ngatho na aria matuthomera tucokerie mawakiri ngatho. Murathimwo muno. Mwambĩrĩrie mweri wa September wega na Ngai amũtongorie na Ngai amũhe kĩrĩa mũramũhoya. Amen. Rĩu rũgama nĩgetha tũrĩkie na Ngai atũtongorie. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ rekera thimo kĩngĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe nake ndũre nake andĩkonaga mũgwati ndũre nake tũikarage moko-inĩ make. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai onake mũrũ wake Jesũ Kristo. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ, kĩrogĩa na bamĩrĩ cianyu, kĩrogĩa na mawĩra mothe ma moko manyu, kĩrogĩa na inyuĩ mũkĩhinga mweri wa August na mũkĩingĩra mweri wa September, kĩrogĩa na inyuĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe mwĩkaga. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩa na kanitha witũ wa St. Peters, kĩrathimo kĩu kĩrogĩa na bũrũri witũ wa Kenya, tondũ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ. Bũrũri ũyũ wagĩra maũndũ maitũ no mekwagĩra. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩa na andũ aitũ othe arĩa megũkuhĩ na arĩa mekũraya, ona arĩa matinda magĩtwĩrorera in our digital platform. Ngai aromarathima o kũrĩa maratwĩrorera maumĩte. Kĩrathimo kĩu kĩgĩe na inyuĩ inyuothe, gĩtwarane hamwe na inyuĩ na gĩtũranie hamwe na inyuĩ, na nĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Twasema asa Baba, twasema asante. Twasema asante ewe Mungu wangu. Baba, pokea sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana ewe Mungu wangu. Andũ arĩa tũgũkiugĩte tũcemanie, andũ arĩa matongoragia gĩthomo na kũhunjia na gũthoma mathomo na gũtũtongoria na nyĩmbo, kai tũcemanie immediately twauma haha. Acio angĩ tũthiĩ harĩa he garden ĩrĩa kama marathondeka, twaima haha na nĩtũkũhoithio hau nĩ rĩrinda harĩa garden-inĩ, na tũgĩcoke tũgĩthiĩ itũũra rĩa Jerusalem tondũ nĩrĩgũtigagwo. Rĩu mũmenye mũbishofu nĩ akonfirmĩte nĩ agoka mweri 5 mweri wa 10, mweri 5 mweri wa 10, na andũ mena mũgeni mambagia kwĩharĩria tene. Mũkĩreke twĩharĩrie. Mũbishofu nĩ aroka mweri 5 mweri wa 10. Ngai amũrathime. Ngai tũheo rwĩmbo rwa kuuma. Andũ a mũthamaki